Harĩ kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, self care, kwĩmenyerera. Na andũ aingĩ mũno nĩ magaga kwĩmenyerera. Tugaga atĩrĩrĩ, mũthũngũ ugaga atĩrĩrĩ, kana nĩ harĩ ga statement kaugaga atĩrĩrĩ, self care is self love. Atĩ kwĩmenyerera nĩ kwĩyenda. No rĩu tũgakĩenda kũria atĩrĩrĩ, self care ĩno tũraria ũhoro wayo rĩ, ĩhana atĩa? Tondũ andũ aingĩ meciragia nĩ ũrĩa wĩthambaga, ũgaikara wĩ mũtheru, gwĩthamba na gwĩkĩra nguo theru, atĩ ĩyo nĩyo self care yathirĩra hau. Kana hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wegũrĩra atĩ atĩ kwĩnania Sunday ũguo ũkauga, ah, ũmũthĩ ndingĩruga, ũmũthĩ ndingĩingĩra riko, ũkegũrĩra tũchipo ũguo, atĩ ĩyo rĩu ũkamĩta self care. No kũringana na ũrĩa atarani na ataramu matũtarĩirie rĩ, self care nĩ ĩra involve maũndũ maingĩ mũno, na ĩyo nĩyo ndĩrenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, mũrĩega? Ona niĩ ndĩ mwega. Njĩtagwo Njeri wa Kamau. Tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie. Thĩinĩ wa studio tũrĩ na Gabriel Maina, nĩ mũtarani. Tũrĩ na Milka Wanjirũ wa Ndũng'ũ, nake no mũtarani. Na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio, mũrĩega? Ĩni nĩ nyenda mwega ndageithagie rĩmwe, koguo nĩ nyendaga kũmageithia o rĩngĩ tondũ nĩ makenga mũno, nĩ athaka mũno, nĩ wona ũrĩa magemete. Rekei twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria nawe Gabriel Maina, njuge atĩrĩrĩ, ta tũtarĩrie ũhoro ũyũ tũrauga self care rĩ, ũtwandandũrĩre kiugo kĩu kĩretwo self care. Nĩ wega, toguo mwĩroreri, njĩtagwo Gabriel Maina na nĩ ngwenda kwaria ũhoro ũyũ wĩgiĩ self care. Self care ĩrakua maũndũ maingĩ o toguo Njeri wagweta, nĩ ĩrakua emotions, mawũigui maku, nĩ ĩrakua physical, kũmenyerera mwĩrĩ waku we mwene, nĩ ĩra need intellectual yaku, maũndũ maingĩ mũno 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 ma matũ, nĩ ĩrakua kĩroho gĩaku, hau ũrĩa mwĩtainwo we na Ngai waku. Kwoguo rĩ, andũ aingĩ mũno nĩ magĩte na thĩna na nĩ ũndũ wa kwaga self care. No ngwĩre, no nyende kwĩra mwĩroreri wa Inooro atĩ kĩbindi gĩkĩ kĩroka nĩ ũndũ wa gũkuonithia andũ arĩa magĩte self care maendepĩte kana marigagĩrĩria gũtuĩka njũragano thĩinĩ wa mĩciĩ, makagĩa na depression ona ũthĩni, gũkua ngoro nĩ mũtũrĩre, kwĩrekereria, ona ũgakoraga rĩu wĩ mũtumia nĩ watuĩkire ona nĩ ta indo iria ciĩtagwo kĩere kĩa njĩra-inĩ, wĩ mũndũrũme watuĩkire useless nĩ ũndũ wa kwaga self care. Kwoguo self care nĩ kĩ? Self care nĩ kwamba kwĩrora we mwene, na nĩkĩo handũ hake thĩinĩ ngenaga nĩ Bibilia, tondũ maandĩko ma Ngai handũ Paulo ekuga mwĩtuĩriei arĩ inyuĩ ene, ti mũtuĩranie. Wĩtuĩriei arĩ inyuĩ ene. Ndore niĩ ndĩ Gabriel Maina rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ndatuĩkire hihi Gabi ĩtagwo dumpsite ta ĩrĩa ĩkũrĩa Dandora, ũitagĩrĩrwo maũndũ mothe ũkĩma absorbaga, ũkĩmastoaga thĩinĩ waku. Maũndũ maya marĩkia kũingĩra thĩinĩ waku, ũkũiyũra ironda thĩinĩ waku, na ũrĩkoragwo na ũru mũingĩ mũno, ũrĩkoragwo na marakara maingĩ mũno, ũrĩkoragwo hĩndĩ ciothe wĩ bitter, hĩndĩ ciothe ũrĩkoragwo ũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre. Ndũrĩ hĩndĩ ũrĩonaga ũndũ mwega he mũtumia waku, kana he mũthuri waku, kana he ciana ciaku, harĩ aciari aku, nginya ona arĩa mũciaranĩirwo nao. Kwoguo thĩinĩ wa self care, nĩ twathianga nĩ ngũheana ũrĩa ũngĩhota gũthondeka, tondũ maũndũ maya me mothe rĩrĩa woka ona kũhingũra ngoro yaku ũkeragwo atĩrĩrĩ, ĩ ng'ania anjĩrire ũhoro waku, mũndũ ũcio arakwĩra nĩkĩ? You are not caring of yourself. Thank you. Milka Wanjirũ, harĩ kaũndũ ũkwenda kuongerera thĩinĩ wa gũtarĩria self care nĩ kuga atĩa? He karũgano twaheagwo ga kanyoni ke handũ mũtĩ igũrũ. Kwĩna mbura nene, kwĩna ngwa, kwĩna marurumĩ, kwĩna huhũkanio, no tweragwo kanyoni kau rĩ, harĩa kenyitĩrĩire kahoreire o wega, gatiarĩ na kũmaka, karĩ calm, calm, kahoreire. Na tũkĩaria ũhoro wa self care, nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, wũigĩtwo gatagatĩ-inĩ ka marurumĩ, wũigĩtwo gatagatĩ-inĩ ka andũ marumanaga, wũigĩtwo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ, o mũthenya ũra watch thimũ-inĩ yaku, wĩna ma stuffs maingĩ maroka, ma, ma, ma video mangĩ moru mũno, ma discouragement iroka, wĩna arata marakwĩra ũrĩa gũtangĩhotekeka, gũtirĩ wĩra, mũrĩtinda mũgĩcukumithania hau na mathomo, nĩ makĩ, na rĩu ona gũtirĩ kũndũ andũ marathiĩ. Wũigĩtwo gatagatĩ-inĩ ka andũ marakuonia ndũrĩ mwega, ndũrĩ mũthaka, shape yaku ĩhana ũũ, anga ndĩhana. Rĩu wĩ gatagatĩ-inĩ kau rĩ, ũkahana, kana ona niĩ ngahana ta kanyoni kau. Nĩgetha ngorio atĩrĩrĩ, nĩ ndĩyũĩ. Kanyoni kau rĩ, keragwo gatiarũmbũyanagia marurumĩ atĩ gatinde ii rĩngĩ ĩhĩ, ko nĩ kerĩgagĩrĩra ndĩ gatagatĩ-inĩ ka marurumĩ. Rĩu ona ithuĩ self care twĩ gatagatĩ-inĩ ka iũndũ na maũndũ cia gũtũnina hinya. No rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, niĩ na kũu thĩinĩ wakwa-rĩ, nĩ kĩĩ kĩrarurumũka? Ndirikanaga kwĩ hĩndĩ mũnene ũmwe wa US avayaga for presidency, augaga, erire andũ ake atĩrĩrĩ, ithuĩ tugage atĩa? Yes we can! Rĩu mathiaga makanĩrĩra yes we can. Ĩyo yarĩ an inner drive ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndĩra, ndĩna hinya, ndĩna potential, ndĩna energy, ndĩna all what it takes. Kwoguo ndiramaka aya mena gũkũ nja maroiga kana ndĩ wa kabira ĩno kana ndĩ wa kĩ, kũu guothe gũtiramakia. Self care nĩ kĩrĩa ndĩreĩra na gũkũ thĩinĩ. Thengiũ mũno. Eh, eh, tũthiĩ kũrĩ ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Eh, self care kũringana na understanding yaku rĩ, ũngiuga nĩ kuga atĩa? Kana mũndũ hihi ũrĩ na kĩũria? Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Mwaũra kuma Mũrang'a handũ hetagwo Mĩthi, itũra rĩa Mĩthi. Na kũringana na niĩ self care nĩ ũndũ ũcio wa kwĩiga mbere ah, gũkĩra acio angĩ. Na niĩ ndĩna kĩũria, rĩngĩ ũkoraga ah, first born daughters, niĩ ndĩ first born mũirĩtu, ũkoraga rĩngĩ nĩ ũroya responsibilities ciothe cia mũciĩ, ũgekora yani ona ũrenda we wĩke maũndũ macio mothe, ndũre, yani ndũrenda your siblings meke responsibility, ũgakora tu nĩ ũramaiga mbere gũkĩra ũrĩa we ũreiga mbere. Ĩyo nayo hena self care na hihi ũngĩtũteithia atĩa? Aha, thengiũ mũno. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ngoci Mũniaru kuma Mũrera kũrĩa Juja. Wa mbere, understanding yakwa ya self care nĩ niĩ mwenyewe kana mũndũ we mwenyewe kwĩmenyerera, na mũndũ rĩrĩa akinya handũ ha kwĩmenyerera nĩ ũkoragwo ũkĩ relieve the burdens nyingĩ cia mũtũrĩre. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ wĩigĩrĩirwo burdens, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkĩta maũndũ mamwe, nĩ ũkinyaga handũ maũndũ mothe ndũngĩhota kũmeka at one time, no no nginya wĩtĩkĩre ndũngĩhota gwĩka maũndũ mothe, wĩmenyerere na meci, mũno mũno meciria, tondũ nĩmo matũmĩte ta ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũkorwo na depression. Thengio mũno. Reke twambe ũrenda Ngwendaga harĩ kaũndũ? Kũrespond kwĩ Wambũi gĩtanorĩra. Nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kaingĩ mũndũ e first born rĩ, nĩ ahanaga ta atuo ka parent kanini, ka parent mũno, nĩ ũndũ wa mĩgambo ĩrĩa ũraigua. Mamu wanyu nĩ arakwĩra, "Ithe ndũrona we nĩwe mũkũrũ? Rĩu rĩ, aya megũtinda haha magĩkirita, ithe twagĩrĩirwo gũka ũrĩkie." Mwana ũcio mũkũrũ agakũra oĩ atĩrĩrĩ, basi ngĩagĩrĩire kuoya ũndũ wothe tondũ aya angĩ nĩ maronio nĩ ciana. We nĩwe mũkũrũ, we nĩwe wĩna hakiri, nĩwe ũkwagĩrĩire kũmenya, ndũkwagĩrĩire kũmarekereria maũndũ ta macio. So kũngĩ nĩ gũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũrerwo ndagĩka na ĩngĩ ũrerwo, rĩu ũgekora nĩ woire responsibility. No tondũ ihinda nĩ rĩkinyaga mũndũ akemenya, na nĩkĩo tũraria ũhoro wa self care, ũkemenya atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndĩ Wambũi, ona ndĩ mũkũrũ, ndingĩhota gwĩka maũndũ mothe. Ningĩ no ndwagĩrĩire kũhana ciana icio ingĩ cianyu tarĩ ta wamonjia, wamatua disabled. Ĩ rĩu no ũmekĩire, no ũmathambĩirie indo, no wĩkire, nĩ ũkwaga kũma train ona brain yao mamachue. Wagĩrĩire kũmenya nĩ njagĩrĩire kũ delegate, we thambia ici, we ĩka ũũ, to hĩndĩ ĩyo ũreka ũguo rĩ, mwana ũcio no kũmũteithia ũramũteithia kũ grow na kũmachua. At the same time ũkagĩa na ihinda rĩa kwĩhe space rĩaku we mwene, nĩgetha we nawe ũhote kũ meditate on your own. Koguo bata nĩ kũ delegate na ũgakorwo wĩ hau no ũra observe. Thengiũ mũno. Reke twambe tũthiĩ hanini, nĩgetha twacokereria tũtwarithie ndereti itũ na mbere, na tũrarĩrĩria ũhoro wa self care, na nĩ twerwo self care nĩ kuga atĩa, atĩ nĩ kwamba kwĩmenyerera we, kũmenyerera mawĩigwi maku, kũmenyerera meciria maku, kũmenyerera mawĩtĩkio maku. Nĩ tũgũthiĩ na mbere thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.